Thengiũ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV nĩ gũthiĩ na mbere gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera ũkũne matũ maku tũkorwo tũgĩgũthomithia na tũgĩkũhĩgĩrĩkĩria ona makĩria tũikĩrĩka-inĩ rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ na tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie maingĩ nĩ marĩa tũgũtemeire thĩinĩ wa tabarĩra ngima tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ maikarĩte kuma kona na kona cia bũrũri na gĩkĩhinda gĩkĩ nĩ kĩhinda gĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno gũtarĩ mũndũ ona ũmwe ũtarĩ mũhutie na nĩkĩo thĩinĩ wa tabarĩra ya Gĩkũyũ rũcinĩ nĩ tũkoragwo na ikĩrĩka rĩa gũkinya nginya metha-inĩ yaku gũka nginya hau ũrĩ kũrora maũndũ ũrĩa maikarĩte na mũthĩ tũkĩrora kĩgongona gĩa bũrũri tũgũkorwo na Archbishop Francis ũrĩa gũkorwo agĩtũtemera maũndũ merĩ matatũ megiĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ. Karibu rĩngĩ njĩtagwo Mwangangi wa Kĩmani. Wow, tũkũnyite ũgeni wa rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Gĩkũyũ TV gũkũ nĩkuo mũrori wa Mũgĩkũyũ and of course tũgũkorwo na Archbishop Francis Ndung'u Kariuki thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ũguo nginya cihande wega thaa ithatũ nĩgetha twarie ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma bũrũri. Nĩtũgũkĩrĩte tũgĩcokeria nĩtũkwaria ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma bũrũri na ũhoro wĩgiĩ kĩgongona gĩa bũrũri na tondũ gũkũ ũguo rĩ na nĩ mũbishopu wĩna kĩremba nĩ Archbishop wĩna kĩremba tũkwenda hihi oe ndagĩka ĩmwe kwa ihinda ikuhĩ mũno Bishop gũtarĩria andũ kũrĩa umĩte na matarĩrie rĩtwa rĩaku wega na ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ kĩgongona nĩkĩ. Mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ mbere ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani na Kristo nĩ mũthamaki thĩinĩ wa ngoro yakwa na harĩtwa njĩtagwo mũtũmwo mũnabii na mũthĩnjĩri Ngai thĩinĩ wa kĩgongona kĩa bũrũri witũ wa Kenya Africa na thĩ yothe na kĩgongona kĩo Kenya gĩtagwo God's Pentecostal Covenant of Heaven and Earth Israeli Church Umbrella Kenya and the Diaspora. Yes. Na gwitũ nĩ Gatũndũ South thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu gatũra kanini mũno getagwo Kĩmunyũ Sub-location Gathia Village. Na ndĩkĩrĩte Ngai tondũ wa kũhonokia na twĩ hamwe mũno na karibu sana tũgĩtereta na tũkĩaranĩria igũrũ rĩa kũrĩa kĩgongona kĩhana gĩa thĩ ya kĩroho na kũrĩa kĩhĩngĩcanĩire na kũrĩa gũtũmĩte tũgae mbara kuma kwĩ Ngai kũgerera kwĩ maithe maitũ na ũndũ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa Ngai arĩkanĩire na maithe maitũ kĩa ũhoro wa kĩgongona kĩa bũrũri witũ wa Kenya ũrĩa ũhithĩtwo maathani na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kuma gwĩ karũrĩrĩ kanini karĩa Keri wa kahonokia thĩ mahinda ma kũrigĩrĩria na karĩa ithe witũ atũmire ciana kuma bũrũri-inĩ wa Isiraeli mwana wa mũthuri etagwo Jusufu wa Jakubu wa Isaka Ibrahimu na nĩ arĩ na ciana igĩrĩ mwana ũmwe gwĩtwo Efiraimu na Manase agĩthũkia watho wa igongona na gĩthũkia maathani na watho wa kĩrĩra gĩa kũrũmĩrĩra na gĩtuĩka kũhithikithania ciana ciake na gũthahia na gũthũkia kĩgongona gĩa kĩrĩkanĩro. Ngai arĩ igũrũ agĩcũthĩrĩria akĩona Manase nĩ athũkia watho wa igongona na nĩ agũthũkia thakame na nĩ agũtukania thakame ya ciana ciake na ciana cia mũrũ wa nyina na mũrũ wa nyina ndathũkĩtie kĩrĩkanĩro. Ngai akĩgĩa na ũhoro wa kũmaamũrania akĩeheria Efiraimu bũrũri wa Isiraeli agĩtũma Efiraimu bũrũri wa kĩrĩkanĩro na akĩmwĩra nĩ ndagũtũma thĩinĩ wa Kanani ĩrĩa njerũ kũrĩa gũthiĩ gũkwerũria maathani na gũkũiga hitho-inĩ tondũ ĩthahĩtie arĩwe karũrĩrĩ karĩa kanini gakahonokia thĩ mahinda marĩa makorwo maitĩtie na manjehereire na nĩkĩo ũgĩkĩte na ihinda rĩrĩ na nĩkĩo kuona andũ moigaga nĩ Agĩkũyũ na matirĩ mamenya wega nĩ Agĩkũyũ na njĩra ĩhana atĩa tondũ Ngai we mwene endire Efiraimu we mwene atĩ nĩ ndahitha rĩtwa rĩaku na ndahitha rũciaro rwaku na ngarũguũranĩria mahinda ma kũrigĩrĩria makinya hĩndĩ ĩrĩa gũkagĩa na mũmitũko na mahinda ma ũgwati we nĩwe Ngai we nĩwe ngathikĩrĩria
na we nä ngahonokia thä na å ndå waku na nä ho tå kinyä te rä u na ihinda-inä rä rä nä ho tå rä nä å ndå å cio nä tå kwaragia makä ria na nä kä o kuona arä kia kuma Isiraeli athire agä kä rwo å guo agä tonya o Ethiopia nä kå rä andå aitå a må hä rä wa Suleiman a må hä rä wa Suleiman na akinya kuo makirianira na makinyuanira na makiohorana agicoka agioka aharukite uguo hindi yo Ethiopia na guku Sudan na Kenya yothe wetagwo bururi wa Ethiopia na gutiari gutinanganie riu aikiharuka uguo yoka agikira kundu gitagwo bururi wa Kushi ari gya gutukania bururi wa Kushi niguo atonyire o bururi uria wire manyingi na akirwa aita wa Efraimu uria nguri turi na nigwitagwo bururi wa Kenya na hindi yo ndwari ritwa ria guo wetanagio na mwanake ucio wa Yusufu wa Isaka wa Ibrahimu ithe witu na ni undu ucio ri nikio uiguaga Mugikuyu ndari amenya ni Mugikuyu kana ni Muisiraeli na ni hindi ngai akitu hindi ya kugurania ruri ruriku ni karuri kanini kahithirwo bururi uria ire maingi kirima-ini kiamure gia Kirinyaga o hugururu-ini cia kirima gia Kirinyaga na kironda kana yuge ritwa orio eitanie na muti wa ucio okire kurarira wa Mukuyu agikirarira kuu muti-ini wa Mukuyu ciana ciake ri ciathie kumagara ri ciorio kwanyu ni kuri akoiga ni mukuru-ini tondu arikia kurarira muti-ini wa Mukuyu ri ni acokia kirwo hau tiho gutumite muti mukuru-ini uria na muti cio wa mukuru ri no ari na nyoni nyingi muno ciakite nyoni ciitagwo thanga iri mwe itagwo thanga no ci nyingi ciitagwo nyagathanga na ni undu wa kunoga ri na kuhuta ri agigikoma hamwe na ciana ciake ari na ciana 10 cia iritu ararira hau ri ekutoro-ini ri akiringwo ni iringi ku iringi-ini ri ukigamba ngwa na heni na iringithia kinene muno agicoka kwirora ri akiona ethi ingi njeru agicoka kwigua ri nigetha uri aigu ta mundu matoro ri okira ri arahuka ri akorire airetu acio ake othe 19 ao mari o muiretu arugamanita na mwanake wake agikora o mwanake na muiretu o mwanake na muiretu alake mamako maima na iguru akirwo ndagutumire na ndagutuma bururi uyu ndukanagurane na nduri cia bururi uyu to ni nduri cirukitie kirikaniro na mathani ma kurumirirwa na nikio ndagutumira anake aya kuma guku thamaki-ini wakwa na kuma riu ri ndukaneiuge ritwa riaku na ciana ciaku ri ndukanacitue maritwa ma nduri icio wakora kundu kuriku guku ni nie ndiumaga iguru na hinya wakwa ngakuhe ritwa na ngahe ciana ciaku ri na nikio muonaga twahoya turikeire twi thiini wa meri ya roho ri mundu akinya hindi ya kubatithio gutuo ritwa rieru ri roho ucio ni kuharukaga ukamwita ritwa rieru kuma na iguru tondu ngai ni amenyaga wega ciana ici ndari acihe maritwa riu mwana kana mundu angitia ritwa riake kuma iguru no kuharukaga tondu araikana thi na jeshi yake mwana ke mucio iguru na ngai mwene ni akoragwo amenyete ndahete mundu ritwa uguo no nginya amuhe ritwa ria na nikio kuona andu ta Joshua na Ezekiel na aria angi maturite na maritwa ma ndoire guku thi no agarurwo ri atuo kiumbe kia na iguru ri ritwa ria guku thi kieheri ungiririkana wega muno Joshua ri ndetagwo Joshua tene etagwo Hosea wa Nuni agarurwo ritwa gitwa Joshua tondu ni aheo ritwa ri tondu ni wakirikano ni wakiranio na nikio gutuma one wathi wakora Mugikuyu no tore ungitania mundu na Mugikorobia Mugikungugu Mugigumo tondu ni kimuti gikiretwo kigumo Gikorobia Gikungugu Gikuyu uguo tondu ni kimuti kiari kinene
ri mutini ucio ri niguo oikaga kwari kwao muci mwana orio kwiga kwa nyine ku ni mutini uriku mukuru iriku to mikuru ni mingi ya githaka-ini uria wi nyoni nyingi cia itara cia nyagathanga nyoni cia nyagathanga cietwo thanga na nikio kuigwa muthi ungita mundu ri wahota kuigwa uyu aretwo nduiga waretwo njira-ini waretwo acera waretwo nyokabi ni mukabi waretwo njeru unijiu tondu ni maritwa guku thi mahithirwo ni Ngai hindi ikinye ya andu acio magetwo ritwa mamenye gatire mutungatiri njira no ari horo igi kigongona tarutaithie kumenya kigongona niki na kigongona gia bũrũri wa Kenya ri ni kiriko kwa njira nguhi kandu matengera hari uguo Kirinyaga kĩrĩma-inĩ gĩa Kirinyaga makauga ni mathiũrũrũka gwa nikio kigongona gia Kenya kiri angi makauga gĩkũ mũkũrwa-inĩ kigongona niki na kigongona gia Kenya kiha o kigongona ri wa mbere gutie hindi Ngai akakuhe kigongona hatai na kirikano giaku nake murikanire na gutire kirikano kionekaga gutai na witiki wa thakame na gutire witiki wa thakame ungituika no wahero kirikano giaku na Ngai uitete mundu uri ungi thakame ateutire mwene atuike igongona na nikio yuaga mwira atiriri no mwaka ute mwiri waku utuike igongona tondu mwiri ucio waku ute igongona na undu wa nyama ya girima kana irua ndio ritagwo covenant kana covenant nikio kirikano na kirikano nikio gishia kigongona hatari kirikano ati kigongona ndiu ningi uhoro-ini wegi kirima kiria gia Kirinyaga ri Ngai niokire akirehe muthuri ucio ritagwo Efiraimu na kimwenda ndakweruhiria maathani na ndakweruhia kigongona na kigongona kirima giki gia Kirinyaga ri ni ndakiamura o ta uria ndahanumuria kirima gia Shiro ni ndagitua githeru na kiamure na maathani ma ndakunengere ri ni mo riu ukumenyerera agicoka akiambatio kirima-ini kiria gia Kirinyaga ena hinya wa Ngai ihiga riu riathire rigitemwo uguo ni ruheni tore wona maathani marengagwo hindi Musa akinengerwo maathani kirima-ini riarengirwo uguo ni ruheni na ngwa maathani macio ri makiharukio ihiga-ini riu thiini na mathingithingirwo muhura ni hinya wa Ngai na undu warekana theru hinya wa kigongona na hinya wa na heni maathani macio nakio ndireria andu njiritwo ni Ngai kirima kiria gitigacoke guthiururukwo ta mbirira kigongona kia Ngai gitithiururuka ta mbirira kia ni kigongona no munini thie na aria makome na hitho ya kwenda bururi urweri no rehanire mbara ri ni mamenyaga no mathire kuri Ngai metie mbara na kuo gwitia mbara ri ni guthiururuka kigongona kia Ngai ona mungiririkana tugitonya Kanani nie ndi Muisiraeli tondi na uma na ndina horio mutheru muno Ngai ahetete utai na nganja Israeli mathiurukire maita mugwanja kamutiririkanaga maita mugwanja na thiko ya mugwanja ri magithiuruka maita mugwa thiko ici mugwanja mathiuruka o muthenya rita rimwe no thiko ya mugwanja ri mathiurukire maita mugwanja bare kiarahuka aria makingethania namba na tondu Ngai ni amerite mutikanagerie guthahia mundu na guita thakame ri nie mwene ni ngarwa bare riku ri magethia kung'ethanira ri magi magatonya gatagati makang'ethera andu aria makahurwo ni magi mako tondu oya mathitwo ni Ngai mwacemania na andu acio mwambararia irio cia mbara na indo cia mbara no mutikarwe na andu ariku mwarikia guciambararia ni nie mwene ngahuthira hinya wa indo irio Ngai agikira magi gatagati mapura andu aria andu ri iria mundu wa mwoje cia hurirwo ni Israeli ni undu ucio ri ngwenda kumwira kigongona gutire kigongona kionekaga gutari kirikaniro na gutire kirikaniro kionekaga gutari igongona na gutire igongona ungika mundu uri ungi we mwene utarutite igongona ona andu aria makua ni athii kuruta igongona rio thinjiri kana ya mundu uri ungi nduti undu wa gutumwo ukorwo wi muthinjiri we wambira utaciaritwo ni muhiga wanyu we na nduri cianyu nigetha uhote gukorwo urugamirite na kigongona kia unduire na kigongona gio thinjiri ni tondu wi muciari wa andu acio o githe ndi muciari wa andu ahonoku na muciari wa andu matari ahonoku na andu acio othe bataite kumanengeria kirathimo kiria Ngai ahete tondu ni kiao o
mwendi kurathimwo akurathimwo no ete kwenda kurathimwo ri ituane riake ni undu ucio ri nikio ona taugo ni ndiraheana haha ndi hindi hotete gutuika akibishop itathiete ngaciarwo ni athuri a rurire a muhiriga wa Gikuyu thiini wa kigongona kia unduire wi na ngaruta ngoima ciothe iria ciutagwo ni athuri ni riu ndiraheana oro haha ndiraheana na ngathi ya muthuri wa Horio Runo kana ngathi yaho ya Horio ugu ungijuria kirira giothe kigi murutira wa ngoima murutira wa igongona ria Ugikuyu na ngoima nguruta rio igongona ya murutira wa uthinjiri ngai ngurika rio tondu fairo cio ciothe ngai ni ahete cicio ni undu ucio ri ungira kumenya kigongona ugu ni guko kahana no ngira kumenya niguo ri gutie mundu toi Haile Selassie uria wari muthamaki wa Ethiopia Haile Selassie ari kia gutindikwo ni muno ya opposition ya bururi ucio amenyire andu aya nie ndi Muisiraeli na ndi hindi ingithie gwitikira andu amadunye ruhiu rwa bururi uyu akirire haria muhaka-ini agioka agita Kenyatta akimunengerwo agicoka gucoka Ethiopia ri aria makorire no acira cie mahingira nyumba akuira kuria magithie gucaria ruhiu rwa jeshi guti akihonokia maguta njirego na njira iyo no ngira ona hindi ria kwagire thina hindi ya bara na kuria mbureri mathengeri agio muno bara ya nethe hamuno ri nio wega andu aitu ni kumari aturikirie haha agithie o Ethiopia niguo oe kuri andu aitu kundu kuriku ona umuthi uyu kwina andu aitu tu maturite Ethiopia na no twendaga magacoka kundu guko ona he hindi twatumanite mathenge oke na tone amenyete ni watigito kwina ururi magitutumira mundu hana mathenge nigetha mambe mumenyeka kundu kwina uru ndakakona uru na ni mwoni wa yetagwo mathenge biki riu agicoka yuka gwikimenyeka ucio tiwe wari mathenge rugo kuhana na njira ngui no kuri no ndukwenda kuyuria makiria tondu Israeli ni Muikuyu na ti Muikuyu wa gucariria uguo niguo kuhana na nikio gutuma wone ungienda kumenya kana uguo niguo kuriri ona hindi no Nairobi kwahurwo na bomu ri ithio tugucoka guthie guthara andu bomu ri Muisiraeli akinyite tene na agathara andu kundu kuriku to ni amenyete aroka guteithia murwa nyina ni akinyitwo ni ndi akuguraniria wohoro ucio na mugungu ri ni aturite acaritie uria angikua ithanduku ria kirikano to ni ririthu ithanduku ririthu rihana kioneki kirithu mugungu arikia guthie Israeli akiona magongona maria kuguku matirakinyanira akiigua kwina mwanake wa mia ku Israeli agiuka akiharuka o bururi wa biri mani guku hindo gukutia maritwa agiuka acaritie kuria ithanduku ringi kuria thire riu rieruhirio riathire ku na riathire na rina karudiri kariku akiambiria gutuiria nginya agiuka kimenya eguku gukiriga ni Kenya ni Uganda ni Tanzania ni Zanzibar ni kuria kungi Zanzibar kali kuria kungi hindio Kenya na Uganda na Tanzania na maundu mangi matiatinangitio wari bururi uyu umwe niguo mugungu onire na mundu onetha hota kumunyita na ihenya ri ke tutinangie kundu guku ri nigetha tugayane nigetha mundu ahota gucario na ihenya niguo acaria nginya kimenyeka guku Kenya nimagetigirwo hindi ya kwetha kumenya atiri niguo guku ri ni ruriri ruriku ruwi na kigongona ruri ithanduku riu agituiria nginya kimenya ithanduku riu na kirikano ciina Muikuyu ni acario kuria ri akimenyeka kuria ri mokite meharie kuya kigongona na gukua maathani na ithanduku ria kirikani na guthahia mundu nigetha meo kirikano giki makinya guku ri makigia naguo hindi o niguo akora nake Muikuyu ri ni hindi arehariria kwibanga nigetha arugamirie na akire ngai kigongona makihaijaki Mugikuyu makimutwiraria mkemea mundu niwe uria tucara nigetha iguo ni ngai ri ekaga atia nigetha iguo ni ngai ni athinja kamburi ageka igongona ria mburi ngai akaigua icio mburi na ng'ombe akiamba agitaha ciothe na gitunya mundu icio agikua akaza kamuthuri ucio agicoka githie kimenya mundu ni gwe ni ekaga magongona mairio cia migunda
agĩtuĩria kĩmenya nĩ kamba gũkona maithio cia mĩgũnda akĩamba gĩtaha agĩkua mĩgũnda akĩmenya mũndũ ũyũ rĩ ona me hamwe rĩ gũcemania tũcemanĩtie rĩ nĩ mahoyaga Ngai makaigu andũ aya nĩ tũmatigithũranie angĩ tũmohe tũmahingĩre ciugo na tũmakurunjũkanie akĩmahunjania akiona andũ aya twamahunjania rĩ bado Ngai wao no areka atĩa ũguo kĩgongona rĩ gĩtirĩ tĩri-inĩ gĩ thĩinĩ wa thuria ya athĩnjĩri no tũire mũthuri ũmwe tũmũrage muoyo tũmũinamanĩtie nĩho hokire Wayaki Wahinga makĩũraga Wayaki Wahinga mathikire Wayaki Wahinga muoyo mamũinamanĩtie ũguo agĩkua muoyo magĩkora mainamanĩtie kĩgongona nĩ hĩndĩ Ngai akĩte hĩndĩ ya kũhithũria hitho tondũ nĩ hĩndĩ endete na abangĩte ihinda rĩake rĩa kĩgongona arũgamĩrio na kĩrũgamĩrĩra kwagĩrĩire ũguo ndona ndaheo kamweke harĩa twambe tũthiĩ wiki na macio magĩtwo kwaragia karibu sana ũthikĩria na twĩ hamwe na Ngai no ũtũrathime. Haya, thank you nĩ tondũ wa mathaa na nĩ nguonete nduma wĩ wiki tũgũikĩria oro hanini nĩguo tũgĩcokererie tũgĩe na kahinda ka mũgeni wa kerĩ gũtũgeithia mbere ya tugĩte ũhoro na tondũ maũndũ macio ndaigua me maraya ta marĩgĩa ihinda rĩngĩ ona ndirĩ ndĩroria kĩũria ona kĩmwe ndĩna ciũria kĩheri nĩ horo tũgũkorwo tũgĩbanga mũndũ ũgwĩtwo Paulo kwamba gũtũtware break nini nĩguo tũgĩcokeria tũgeithio nĩ mũgeni wa kerĩ tũcoke tũbange ũrĩa tũgũka tũrĩkĩrĩirie. Gĩkũyũ TV nĩ kũhĩgĩrĩkio tũrohĩgĩrĩkio maũndũ matiganĩte mamwe marĩa andũ arĩa twĩ generation ĩno tũrĩ tũtangĩkorwo tũkĩmenya na manakorwo na ciũria nyingĩ andũ maraigua ũhoro wa Gĩkũyũ na Mũmbi gũgathomithio gũkandĩkwo mabuku ona tũtirĩ twagĩa hĩndĩ ya kũmenya Gĩkũyũ arĩ aumĩte kũ na tũrorete nakũ acio maũndũ marĩa tũrageria kwenjera harĩa maumĩte na nitwaria na Archbishop maitũ karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo ya Gĩkũyũ TV tũkwenda ũrore o kamera tũrahũthĩra ũgeithanie wĩyuge marĩtwa maku umĩte mwena ũrĩkũ. Asante sana Ngai amũrathime wĩroreri Gĩkũyũ TV amarĩtwa njĩtagwo Janet Wairibu wa Waithaka nyumĩte Mũgoiri handũ hetagwo Kandegenye na rĩu reke njuge nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ Ngai na tũmĩo nĩ Ngai gũkorwo tũkĩnyitana na Archbishop Francis Ndung'u na rĩu maũndũ marĩa makoretwo marĩ ho maitũ kana kũrĩa Ngai agĩthiĩte na mbere kũrũta nĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ kĩa bũrũri na ũrĩa kĩngĩgĩũka nĩ tondũ maithe maitũ arĩa marĩ kuo tene na ngomire ciakomire nĩ kũrĩ na ũndũ merĩire Ngai atĩ mũthenya ũrĩa makarĩkia kuma mbara-inĩ na kũrutwo kũrĩa gĩthaka-inĩ nĩ makahandĩra Ngai wao kĩgongona. Rĩu kĩgongona kĩu gĩtirĩ kĩahandwo nginya ũmũthĩ na nĩkĩo mũrona kwĩna maũndũ maingĩ ikuũ nyingĩ gũtirĩ hĩndĩ kĩgongona kĩa bũrũri kĩngĩhandwo andũ othe gũtacokanĩrĩirwo andũ macokanĩrĩre nĩgetha matherie nĩgetha kũrutĩke wĩra wa Ngai. Ingĩhoya bũrũri witũ wa Kenya mũthamaki witũ akorwo akĩmenya maũndũ maya atĩ nĩ kũrĩ kĩgongona na nĩkĩo gĩtũrĩtie thĩna na nĩkĩo ũkoretwo kĩna maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ wa ũitangĩki wa thakame ũrĩa warĩ kuo gũtirĩ gwakinya ihinda rĩa gũtheria bũrũri ũyũ witũ na no twende mũno bũrũri ũtherio nĩgetha maũndũ marĩa mekuo mena mathĩna mena magigi na nĩgetha andũ makinye nĩ kwendana na kũiguana nĩkĩo ona andũ mangĩgeria kwendana magĩrĩire kũiguana matingĩhota nĩ tondũ he kĩrĩa Ngai witũ akoretwo erĩirwo na gĩtirĩ gĩakinyanĩra. Ngai amũrathime. Amen. Amen. Thank you mũno. Thank you. Nĩ tondũ wa mathaa na nĩ itara rĩaku nĩ twarĩigua ũkoya sekondi cigana ũna uge ũhoro nĩguo nake Archbishop akorwo eharĩria nake oke auge ũhoro nĩguo tũgĩe na kĩrĩko kĩa mũthenya ũngĩ gĩa kũhinyia icio ona makĩria. Okay, asante. Mwĩroreri Gĩkũyũ TV
ningenda gucokia ngatho ingimugeithia inyuothe ngeithie kanitha New Israel thiini wa Kandegenye na ngeithie muthuri wakwa ndingiriganwo ni ciana ciakwa ndingirikana kugeithia Njeri na ciana ciake Wanjiru na Wanjiku ithuothe niothe Ngai amurathime ona andu aria othe twitainwo nao brothers and sisters all the maririkanwo ni Ngai. Amen. Aya, thank you. Ni maundu maingi guku gwa Gikuyu rucine ni tuheage o mundu kanyaga kwaria mugambo wake hindi ria andu mekwaria cira mekwaria kwiragwo ti gutua cira kwaria ni kwendana na o mundu ni ari uge wake na njira imwe kana area ingi na gutiri uge ona umwe tugirwo ni gukorwo tukihuthia wa gukorwo ugiteithia oro handu. Timu yo iretana ikauga kigongona gia bururi gitiri giacokaniririo na ona gutiri mundu uri wamenya uhoro wakio. Ritana riria mena rio ni riakorwo mutongoria wa bururi akimaigua kigongona giki giokirio kiarahuro ati nokio kingituteithia na kinine bara iria turi nacio cia kinduriri na cia maundu matiganite gatagati-ini ka andu a nyumba imwe tondu turi othe tukiri muciaro umwe na turi a Kenya. Aya gwitikiria nake Archbishop auge uhoro niguo nicokererie na Gakui wa Kamau tugitigana tutige twa runga meri matatu tuge na uhigiriku wa maundu. Karibu sana. Thank you. Ari na ari waithitu hari bururi wothe wa Kenya na nduri ciothe citu handu ciaruma ni ndoiga ni thank you ni tondu wa gutuhe ihinda riu ria gukerekana inyui no makiria no nyende kuitia andu eri atatu nigetha mamenye twi hamwe nao makiria ni ndageithia nyina wa ruriri maitu wa ruriri Regina Ngina wa Kenyatta ni tondu wa gutunyita mbaru na gutunyita na moko meri na kwiharia kunyitanira na ithue na nabina tumunathingiri ni tondu wa kigongona giki makiria itekuriganirwo ni muthamaki witu wa bururi Rais Uhuru wa Kenyatta ni tondu wa gwitikira kwamukira ndumiriri na twi hamwe nae no ni kuri na uhoro munene muno Ngai arenda tutengerere naguo ni ihenya tondu no nie ndiretwo kuna ruhiu rwa mbara ya Ngai ino riu iratuhura na ni tondu ndaika ni ciathira no ndaheanite ndumiri nyingi muno cia bururi na mangi thirikari ni hingitie na mangi ni tigitie no ni twamuthaitha mwitikire tondu ihinda riri ti ihinda ria gweterera ni ihinda twikare thi to tungiaga kurugamia kigongona giki ihinda riri Ngai atwirite no aratwira kwina mbari ingi mbere nene na nditu makiria mena twina ya corona ni undu ucio twamwihoya muthamaki wa bururi hamwe na atongoria a bururi na aria angi ithuĩ nĩ twĩharĩirie na nĩ tũnyitĩte mbaru no nĩ twahoya tũtengatengere haritwo Ngai nĩende tũtengatengere nĩgetha tũhonokie rũrĩrĩ ngũmũtigĩra hau na Ngai amũrathime na mwĩkega ndamũgeithia mũrĩ inyuothe hamwe. Thank you. Haya, thank you. Ucio nĩ Archbishop Francis Ndung'u wa Kariuki nĩwe tumanake mũthenya wa ũmũthĩ na tumana mam nĩwe wakorwo akiuga ũhoro oro rĩu na ni njitawa kwe wa Kamau ni undu wa matha kahura wa kana kahura ni ukora kirumirira haha ugo Fred Kahura athini wa tabarĩra ya thuguri ndi na maundu maingi ngokwira otithia wega na wona umagara ungirorema gukuma Ngai wa muoyo angirogia hamwe nawe tithia wega and bye bye. Shalom shalom. Aya, thank you mwiroreri wa Gikuyu TV. Ni thank you tondu wa gutwara na ithuĩ ikinya gwa ikinya o kuma riria ruoro rutemire nduri urehanirira na ithuĩ uratwara na ithuĩ ni undu wa kwenda kuhirika ona makiria tugugutigira tabarĩra itiganite thutha witu cia gucanjamũra gukuhĩria na guthomithia imwe yamo ino irumirire ni ukuoya kĩondo gĩaku mumagare thĩinĩ wa thoko citũ na Fred Kahura athi akuhĩgĩrĩrĩkirie nake ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa ũngĩgũra na gĩkũgune ũmũthĩ na rũciũ. Itago Mwangangi wa Kimani rĩu tũracemania kũu tũgĩaka bũrũri niĩ ngũkorwo na icembe ũnyume thutha na kabanga kĩrĩa tũgwĩkĩra thĩ
kia gukana korwo gikigethwo ni ciana citu ugie na muthenya mwega.